Ni gatano ga kiumia tariki ni 14 mweri-ini wa gathathanwa ni mwihoko wito wa tidia thayo na hoini waku ni muhoreru twitikirie tukunyite ogeni thiini wa rwiga-ini rwitu rwa mutamburuko wa mohoro tukumenyithia uria bururi watinda ukigariura muthenya wa umuthi no mbere ndaya reke twambe twamukire matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Mamwe mamaria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. All members of the National Assembly are to suspend any planned trips. Ngwataniro ya Azimio gukanja thabari ciothe cia bunge aria mari rungu rwa ngwataniro ino niguo magekinyia bunge keri ga kiumia giukite kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024 uria wendekithitie kihiri kia magoti. Uniite bibi ya Ruto, uniite msichana ya Ruto, shauri yako. Mimi nitafanya kazi na William. Makiria ma bunge 20 a kiama kia UDA gukirira munini wa President Rigathi Gachagua ni undu wa kugayukania bururi na mithingi ya kiuteti gukuma kiuga mari thutha wa President William Ruto kunyitithania bururi. Aikaria matura matiganite thiini wa kaunti ya Nairobi kwambiriria kwamukira motungata ma urigitani thibitari-ini wa Mama Margaret Uhuru uria hau kabere urarigitagirwo o ciana. Na mutumia umwe kuma itura-ini ria Tigoni kaunti-ini ya Nyandarua kwihotanira ngerenwa kuma kuri gikundi kia engineers athunduri gitaro-ini kia Africa thutha wake guthundura mutambo wa kuhurana na tutambi na mirimo ya mimera. Ni njetago Gathoni wa Ng'ang'a turanyitanira na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko tukiambiriria gugutamburukiria ngwataniro ya Azimio ni yathite abunge aria mari rungu rwayo makanje thabari ciao ciothe kana mabata mangi keri ga kiumia giukite niguo makahota gwikinyia bunge-ini kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Ngwataniro ino yugite murugamo wao ni kuregana na watho uyu guku ningi magitugiria ikinya ria a Kenya ria kuhurira ona kwandikira abunge ndumiriri cia kumaririkania kuregana na igeria o riothe ria kuhitukia mendekithia ma magoti mamwe watho-ini uyu. No, but how do you do that? Giikaro-ini kia mwanya gia kugereka kabiro bajeti ya mwaka uyu wa kigina ira irathomirwo muthenya wa ira atongoria a ciama iria ciumbite Azimio macamanitie guthurima icunji cia bajeti ino ya muigana wa trilioni 4 makiuga ndinakinyaniria wendi wa mukenya wa gikiro gia thi amwirekirira kwa ndandura ungania wa magoti. The budgetary process lacks transparency and accountability, indicating a government operating with impunity and disregard for consequences. Indeed, from the CSAs, PSAs to the chair of the House Budget Committee and the printed budget books, all have varying figures. Who or what should Kenyans believe? Na kuona kamite ya kigina kia muingi ni ratirire ungania wa mawoni ma muingi megie watho wa kigina wa mwaka uyu Azimio ni ihete mukana abunge ayo makaje thabari ciothe na wakwa gukinya bunge-ini akang'ethanirwo nake kiwatho wa kiama. We therefore reaffirm our stand that all well-meaning Kenyans must oppose the Finance Bill 2024 and have thus instructed all our parliamentary members to lead from the front in rejecting this punitive bill in its totality. I have dispatched 86 letters to the 86 members of the National Assembly elected on ODM, and I'm sure my counterparts in the other affiliate parties are doing the same, communicating the directive from the Council of Azimio that in fact all members of the National Assembly are to suspend any planned trips. Watho uyu uri urakuruhania igoti ria o mwaka ria ngari, igoti ria motungata ma gutuma mbeca na thimu na igoti ria indo iria itafuthaga kana eco-levy ni mamwe ma mendekithia maria a Kenya ona honge itiganite ireganite namo. Azimio irauga murugamo wao ni gwikira kirore kia aca. This digital activism is proving very effective. We will review our position as we go along. Wakenya
let us set these guys home. Let them be a one-term regime. Na wale ambao wanafikiria ya kwamba utakaa kwa hiyo chimo ya ukora na uanze kusanya watu ati wakufuate ukiwa kwa hiyo chimo ya ukora, kwenda ukadanganya watu huko kwa village ama pahali ingine. We are not going to be fooled again. Kalonzo augite Azimio ni ihandite gwitia unyiti mbaru kuma kuri a Kenya ona honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari gũkũ ningĩ makiorota thirikari igũrũ wa kĩrĩa maugite nĩ kũgaĩra honge itiganĩte cia thirikari mũigana wa mbeca itanyihĩre tiririoni ĩmwe kũrĩ motungata matabatairie kwa ihinda rĩrĩ. Throughout the world, governments are reducing taxes in order to stimulate economic activity. What is this voodoo type economics where we think we are going to stimulate economic activity by increasing taxes? Tuwaombe wabunge wetu wale 88 waliopinga mwaka jana, tuwataka tena wapinge huu mswada wa mwaka huu, sababu ndio mbaya zaidi. Kamiti ya bunge ĩgĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ mũmbunge wa Molo Kimani Kuria ĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa mũthia gĩa kũharĩria riboti ya mũthia ĩgiĩ watho ũyũ thutha wa ciumia 2 cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Gũtirĩ mũndũ ũgũthingithia kana kũgayũkania atongoria gũkũ bũrũri-inĩ na mĩthingi ya gĩkabira na ũteti. Ĩno nĩ mĩario ya mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa agĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na kĩrĩa augĩte akoretwo arĩ na mĩrũgamo ĩrĩ, ũmwe wa kũnyitithania bũrũri mathaa-inĩ ma mũthenya no gwakinya ũtukũ akambĩrĩria kũgayũkania bũrũri na mĩthingi ya gĩkabira. Ichung'wa hamwe na mbunge kĩhĩria kĩama kĩa UDA maugĩte o marĩ thutha wa President William Ruto harĩ kũnyitithania bũrũri. Ndũgamano ya kĩũteti kĩama-inĩ kĩa UDA gatagatĩ ka mbunge na mũnini wa President Rigathi Gachagua no ithiĩte na mbere na gwĩthegea. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa o rĩngĩ nĩ akuruhanĩtie mũnini wa President Rigathi Gachagua na kũhũra ũteti wa icagi-inĩ kũrĩa arahũthĩra amwe ya atongoria kwĩmathĩra ũtũgĩru nĩguo gũcambicũra mbica ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto. This is my village. I am a villager here. But I am a villager who is not a tribalist. And I will never be a tribalist. Oho nĩ orĩtie Gachagua atige gũkorwo arĩ mũtongoria wa tũnua twĩrĩ kũrĩa amũgwetete gwitua nĩ aranyitithania mũingĩ wa bũrũri mũthenya no gwakinya mathaa-inĩ ma ũtukũ akambĩrĩria ũteti wa ngayũkano. If you say you are supporting President William Ruto to govern this country and make life better for the people of Kenya, do not say it during the day and seek to sabotage the same government that you are working in. Ichung'wa nĩ ehĩtĩte kwaga gũcenjia mũrũgamo wake wa gũkorwo arĩ thutha wa President, akiuga ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio na mĩthingi ya gĩkabira, gũkũ akĩũria Gachagua arongorerie ũteti wa kũnyitithania a Kenya othe kuona athurĩtwo arĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Uniite bibi ya Ruto, uniite msichana ya Ruto, shauri yako. Mimi nitafanya kazi na William. Carry your office with the honor and dignity that it is supposed to carry as a national leader. Makinyita mĩario ĩno mbaru Minister wa ũrangĩri wa bũrũri Aden Duale hamwe na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ nĩ maugĩte ũteti wa ũkabira ndũrĩ na mweke gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũhetũke nĩ mahinda, gũkũ makĩũria atongoria arĩa anene matige kwĩhũrĩra ndarama no ĩndĩ metĩkĩre kũhe kanya atongoria arĩa ethĩ mweke wa gũtongoria mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Kenya is not the place to play tribal, ethnic, community, regional politics. Tunajua tunatoka kijiji, lakini we must speak in the national language wakati tumepewa ile. Tunasema kwamba hatutaki kuitwa Mount Kenya, tunataka kuitwa wake. Kama unaongea juu ya umoja, uongee umoja asubuhi, uongee umoja saa 6, uongee umoja saa 1, na pia usiku katikati wakati mtu hakuoni, pia uongee mambo ya umoja wa watu wetu. Kũngĩ kwa mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũri nĩ okĩrĩire amwe ya atongoria arĩa makoretwo makiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩgayũkanu. Na wale watu wanahofia ati Mount Kenya kuna moto, ati huko Mount Kenya watu wasikilizani na watu wanasukuma serikali.
nataka kuhakikishia watu ya Mount Kenya region bado tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Akiaria itũra-inĩ rĩa Umande, Kĩonjũria augĩte matigũcoka na thutha harĩ kũnyita mbaru President William Ruto ona thengia wa mĩkana kuma kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. People can follow you through fearing you, but they can also equally follow you through respecting you. Choose the two paths. Oho Kĩonjũri nĩokĩrĩire Gachagua nĩ ũndũ wa gwĩtangatha tarĩ we ũkuĩte mũthingi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akiuga mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo ũrĩ na kiugo kĩa mũthia. Ukija utuelezee ni kwa sababu gani unapigana na Rais William Samoei Ruto, tutakuunga mkono. Lakini sikuja hapa kutugawanya kama watu ya Mount Kenya region, kwa sababu wewe unataka kuwa kiongozi wetu kwa nguvu. Ati mimi lazima nitembee Laikipia, niseme mimi ndiye kingpin ya Laikipia, Mogwaro akikataa naanza kunyorocha yeye. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ aheanĩte mũkana wa atĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ ekumũkania kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere ũteti-inĩ na nĩ akũheana mwerekera ũrĩa ekuoya. Rigathi augĩte atĩ athiĩte na mbere na gũikia maitho ũteti-inĩ, akiuga atĩ ona angĩkorwo nĩ akoretwo akĩhũthio nĩ amwe a atongoria nĩ arĩheana mwerekera wa kũrũmĩrĩrwo. wa President Rigathi Gachagua aronekana ta angĩkorwo atuĩte itua rĩa kuga ciigana nĩ ciigana, angĩkorwo mĩario yake ũmũthĩ no ikinyanĩre. Sinahitaji maendeleo kama Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, Rigathi augĩte atĩ athiĩte na mbere na kũhe ũteti ũrĩa ũrahũrwo maitho na matukũ-inĩ ma gũka nĩ agũkorwo akiumũkania nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ ũteti-inĩ wa bũrũri. na kura tulipigia watu wengi. Hapo mbele tukiendelea tutaongea, si ndio? No turarora uria andu mararuta wira katiguo na kahinda gakinya nindiriaria nindiriaria. Mĩario ĩno ya Rigathi yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na njatũkano gatagatĩ ga atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na makĩria arĩa maumĩte kĩrĩma-inĩ na amwe a atongoria makoretwo magĩũkĩrĩra Gachagua kĩmĩario, na Gachagua augĩte atĩ ona angĩkorwo nĩ arahũthio nĩ amwe a atongoria nĩ eharĩirie kũheana mwerekero ũrĩa akũrũmĩrĩra wa ũteti arĩkia gũthoma maandĩko rũthingo-inĩ. Andũ aingĩ no matũhũthie, ona mahũthie makĩnjĩtaga village ai, no nĩ ndĩ kamũgambo ndingĩruta. Kandirĩ na kamũgambo, kandirĩ na kamũgambo, kũrĩ o kaũndũ ndingiuga, na no njĩre andũ aitũ nĩ tũthiũ na mathikĩrĩrie. Gachagua akoretwo akĩhinyĩrĩria ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, mĩario ĩno ĩkĩonekana kwaga gũtwarana wega na mwaho wa atongoria arĩa maranyita President William Ruto mbaru, na rĩu Gachagua akoretwo agĩkuruhanio na gũkorwo arĩ mũgĩcagi, no augĩte mĩario ya kũmũkĩrĩra ndĩkũmwenyenyia. Tuge andũ meke maũndũ marĩa makwenda gwĩka, barie maũndũ marĩa makwenda kwaria, no nake mũgĩkũyũ augire mũkungire akorire u. Kila mtu ametoka kwa village yake, na kwa hivyo vya all villages watu waendelee na matusi, lakini wajue matusi iko na mwisho. Bunge haiwezi kutumika kutusi naibu wa rais na hatutakubali. Hata mimi kitu nashangaza ni Spika Wetangula ambaye ni wakili, anakubaliaje wewe utusiwe ndani ya bunge? Na harĩ mĩario ĩrĩa yonekanire tarĩ ya kwanĩrĩra atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩaya gũkorwo nĩ gĩcenjetie mũrũgamo wa kĩũteti, Rigathi augĩte atĩ we no kanua ga kwaria handũ-inĩ ha ũrĩa mũingĩ ũngĩenda. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Vijana wajue hata kama wamenona namna gani, hata kama mifuko imefura ni pesa, wakumbuke wakishimba wafunuke tumbo. Ndereti yegi mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa ũgũtengemanio bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte no ĩyumĩririe gũkũ, atongoria arĩa makumĩte Rigathi thutha makĩonekana kwaga kũiganĩra na mamwe ma mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mendekithia ma watho ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.
Twekirie na riboti yo ya Kimani wa Ngũnjiri ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa unokainga aje kile rono kehingo niko getikarete niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ugeni ringi tuthie na mbere na gugutamburukiria maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Munene wa aruti wira a muingi Felix Kosgei ni arutire mukana arugamiriri a honge cia mathabu thiini wa honge ciothe cia thirikari akimenda matigirire mathabu mothe ma thirikari ni maigananio wega hatari gwitiria uhuthiri moru kana uici wa kigina kia muingi ona akorwo ti uguo meyeherie mawira-ini macio niguo kuhe mweke andu aria mena uhoti wa kunyitirira thirikari gukinyaniria uhuthiri mwega wa kigina kia muingi. Kosgei ekwaragia hindi ya kigomano kia atari a mathabu na arugamiriri a honge cia mathabu thirikari ni kuria ningi ateteire itua ria thirikari kurugamia mihango ya wandikani kwa ihinda ria mwaka umwe. Munene wa aruti wira muingi Felix Kosgei uma mugeni wa gitio kigomano-ini kia atari a mathabu na arugamiriri a honge itiganite cia thirikari kuria huthirire mweke yo kuhinyiriria kioneki gia thirikari gukinyaniria utungata mwega na wa mahinda kuri muingi wa bururi undu umwe na mubango wa kuhurana na cieko cia ngukumio ya kigina kia muingi ndũgũtharario ni mundu kana kindu giothe guoko akiuria maabitha yothe gutia mubango uyu wa thirikari wona korwo ti uguo meyeherie. Wale watalegea tumesema hakuna haja ya kukombana kusumbukana hapa. Kama mtu hawezi ajiendee nyumbani, uko na kazi mingi. Kujenga taifa sio pekee ati lazima ufanye kazi kwa serikali. Unaweza kwenda kuwa mkulima, unaweza kufanya kazi zingine, alafu wache wale wengine wako committed, wale watu wako tayari
kufanyia kazi serikali wafanye serikali kwa bidii. Na kuona muoroto munene wa kigomano giki uma gukinyanirio kwa riboti ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mathabu ma honge cia thirikari itarĩ na ciũria kana gwĩkĩrĩrwo nganja nĩ wabici ya mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari. Kosgei nĩ athire honge ici kũhe hinya athũrĩmi a mathabu ma thĩinĩ ma ministry ciao na igũrũ rĩa ũguo matĩage mendekithia mothe ma riboti icio. I've asked the PSS in the previous meetings, and we have PSS here. I'm requesting them that those are the most critical people in state departments, in any MDA. So let us give them support so that they can help us to be our eyes and ears and help us to make government functional and efficient. Maya mothe Kosgei augĩte nĩ mũbango-inĩ wa thirikari kũhukia ũhũthĩri mũũru na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa no ũkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari ũndũ ũmwe na gũkorwo na honge iraruta wĩra wacio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩgatiba. Tukiendelea mbele na hii harakati ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu katika serikali wanahakikisha kwamba ile pesa tumepewa inatumika kwa njia sawa. Tukiendelea namna hiyo na tuwe na makongamano kama hizi, tutahakikisha kwamba pesa zile tunaokota kama kodi zitatumika kwa njia sawa. Igũrũ rĩa maya Kosgei nĩ ateteire itua rĩa thirikari kũrũgamia wandĩkani wa mawĩra mothe ma thirikari kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Akiuga ũndũ ũyũ no kwa ihinda inini nĩguo kũmahotithia gũtabania ũthũrĩmi wa aruti wĩra mũingĩ na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩhũthĩraga kũrĩha ta mĩcara. Because we cannot collect taxes and put everything into salary. We want money to go to development, we want money to go to projects, and then we have to balance. So freezing does not mean that we freeze forever. We freeze to take stock and ensure that the economic revival of this country is on course. Kosgei uma hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo hamwe na andĩki akaru angĩ kuma ministry itiganĩte. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩgwetirwo ta gĩa bata mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari harĩ kũgacĩrithia motungata honge-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thank you, sir. Aikari a matora ma Korogosho, Kariobangi North, Mathare na matora mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi rĩu nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mama Margaret Uhuru. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ nĩ gũkũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ makĩria ya aikari milioni 2 a kaunti ya Nairobi. Thibitarĩ ũyũ wa Mama Margaret Uhuru wambĩrĩirie gwakwo mwaka-inĩ wa 1998 na rĩu aikari a matura ma Korogosho, Kariobangi North, Mathare na matura mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ mahingũrĩirwo mĩrango kwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ warugũririe thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa level 5 akiuga mũgarũ na hau kabere rĩrĩa no ciana tu irarigitagĩrwo kuo. Aikari matiriumagaraga thabarĩ cia gũthiĩ gũcaria motungata thibitarĩ-inĩ ingĩ ta Mama Lucy na thibitarĩ wa Kenyatta. Catchment area hii hospitali ni watu milioni 2. 2 million people serve the catchment for this hospital. We want to make sure they get the best level of healthcare, including Nairobi County staff. Let us be using our own facilities. Hii hospitali unatengeneza hapa, hata watu wa Lakisama watatoka huko watakuja mpaka hapa. Hizi hospitali hazinanga mpaka. Hizi hospitali ni zetu sisi wote. So governor, ningekuomba ile iko huko kwangu kwa ward yangu, tafadhali utoe amri, sababu hospitali imeisha, iweze kumalizwa, madawa zikuje, vitanda zikuje, ndio hao wazazi waweze kupata matibabu ya pesa kidogo. Thibitarĩ ũyũ nĩguo mũnene mũno rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi, kuona ũrĩ na itanda 548, thieta 3, ICU ya itanda 10 hamwe na motungata mangĩ ma mwanya. It is fully fledged general hospital level 5 ya watu wa Nairobi, ndio hizo services ambazo ziko hapa. Nimeona malaboratory, x-ray iko, ultrasound iko, tunaleta CT scan hapa,
tuko na orthotrauma, accident and emergency. So mtu akipata mambo yote msiopeleke mbali. Mwalete hapa, tuko na state of the art equipment right over here. Tutakisha tumeka madaktari wengi zaidi. Thegia ya mashini cia kiriu thirikari ya county ni iranĩire gutigirira thibitari uyu hamwe na ingi county-ini ya Nairobi cire na dawa na aruti wira a kuigana. Ona kuhanura uguo marigitari hamwe na ataramu angi a urigitani makiurio gwikirira wira uria mahetwo handu ha gute mahinda mirurungano-ini. In our manifesto we pledge to revolutionize healthcare in Nairobi, and this launch is a testament to that commitment. We're dedicated to enhance infrastructure, ensuring that hospitals are well stocked. Kuna madawa, kuna equipment, kuna staff, tumeandika madaktari kazi, kuna wale ambao tena zaidi nafikiri 116 ambao wanaingia kazi, tunawaandika. Wale wote walikuwa kwa NMS tuliambiwa tutaweka kazi, muendelee kufanya kazi. Kwa ihinda riri thibitari uyu rugamirirwo rungu rwa bodi ya thibitari ya Mama Lucy. Sakaja akiuga mieke ya urugamiriri waguo ni kuihurio na ihenya o ta uria kwahoteka, indi ikurumirira mitaratara iria yagiriire. Ona kuhanura uguo akiuria atongoria aria marendekithia thibitari uyu gucokio moko-ini ma thirikari nene gwithema kuingiriria uteti utungata-ini wa muingi. Handu-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Ikundi 23 cia gutetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ireganĩte na mendekithia ma gũcenjia watho wa kũramata mĩrũrũngano ya mũingĩ, kiuga watho ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba ĩrĩa ĩheanĩte wĩyathi wa kũrũrũngana. Mamwe ma mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ na ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ mũmbunge wa Mbeere ya Rũgongo Geoffrey Ruku nĩ gũkuithia ngarama ya aharĩria a mĩrũrũngano, kũrĩha hathara ya indo iria ciathũkio kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Igereria mũmbunge wa Mbeere ya Rũgongo Geoffrey Ruku rĩa kũrehe mendekithia ma gũcenjia watho wa kũramata mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ no rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene. Ũmũthĩ ikundi 23 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ireganire na rĩendekithia rĩrĩ, ikiuga ũndũ nĩ mũgarũ na wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba wa mĩrũrũngano na ningĩ nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Ndia involve andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũ-involve mũingĩte andũ a Kenya matia involve, civil society matia involve. Ningĩ tukona maundu maria irenda kurete ni maundu ma gutucokia vuva kuria twaumire na tutirenda gucokua ukombori tondu bili no ingithie na mbere ni kumaanisha ati mungienda kupinga undu uria utaramukenia mutikavotaga na tutikavotaga as andu a Kenya. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa Imulu Grace Wangeci oigite mirurungano ya thayo ni undu ugitiritwo ni gatiba na gutire mundu kana watho wagirwo ni kwagarara. Rayo titi njega tondu ni murahuthira ki kwina violence na kwina maundu marekeka matari makuhurana. No protest ikoragwo peaceful, ikoragwo ati he kiundu turenda kwaririria ko tukagomana. Riu turona bili no ri ni gutucokia thutha tondu tutirarora gitumi kia andu mekia atia magomane. Borithi ingĩciria hau ati muragomana nĩ hingĩrĩrie kũgomana kũu nĩ mũgũcokio thutha. Mamwe ma mendekithia watho-inĩ ũyũ nĩ aharĩria a mĩrũrũngano kũrĩhaga hathara ya indo iria ciathũkangio, marĩhi ma gũtheria kũrĩa mĩrũrũngano yahĩtũkĩra, atabania kũnyitwo mbere hĩndĩ na thutha wa mĩrũrũngano gatagatĩ ka mendekithia mangĩ. The role of police in inciting violence during assemblies has not been addressed. It brings definitions of a police officers to encompass anyone appointed by the Inspector General to manage public order. This is not the first attempt. Analysis of our team revealed that there have been 20 attempts to amend the Public Order Act in a couple of years. Wangeci ongereria ati mendekithia maya nĩ mahete borithi mayo ma kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũng'ethanĩra na arũrũngani, akiuga ũyũ nĩ ũgwati. Gĩkundi kĩa Imlu mwaka wa mũthiru nĩ gĩekire utafiti na gĩkĩrũmbũiya ũrĩa maandamano marĩa marĩ kuo mathire na mbere, na tukiona atĩ andũ 67 kana 67 nĩ moragirwo rĩrĩa borithi mahũthĩrire hinya wao na
na indo iria mahetwo cia kuruta wira nao na andu magikua. Watho uyu ungihitukio ni kuonania ati ona andu aingi makiria ni mekuragwo. Riu ikundi ici cirenda mendekithia maya mateyanĩrio. Our position is unequivocal. Unless this bill is revised, it should be rejected by parliament. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti yo ya gĩtawa wa Wanjikũ nĩyo ĩgũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini. Ndũgatege tũre mĩtambo yo, no tũgũcokereria oro rĩngĩ. Wanaliliria guikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ci hakuhe na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia migunda ina ready title deeds ira irathoma ritwa ria kambuni. Transfer ya title deeds kuma hari ithwe guthi kwi we muguri ne thiku 14 tu. Twaga gwika transfer na thiku 14 tugacokia mbeca ciothe hatari gutinia. Broti cito ciothe ni value added tukairiga wega ni undu wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rege hora 0717 500 100. Office Shito Ship Parklands West Park Suits. Bomalik Concepts. Dream it, own it. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kubukuhira riria mugienda